bũrũri wa ageni nĩ mũndũ umana kabanti tondũ ithuĩ twamenyerire kũgũthũka na ithuti na tũtinũkie kĩndũ kũgũthũkaga na tai na kũruta ngoma tembea hangaika piga mbiu wika mko ngapi mũhothi wothe wacokanĩrĩrio ndũnakinyia tu auma na thuti noko wacoka mũirĩtu wĩna kaburatu areka ũguo etereire harahajia kũgamĩra onio gũkũ aina mbere ũguo harĩa go set maikakio go set ekorokaga ngai shaitani mũtihoria nyamũ ĩno horiai ĩno amũrĩzote ga second ikũmi na nukta thate tu arĩho milioni 65 kamboni ĩmwe kamboni ĩyo sponsor ta iratũ milioni ta igana akorwo nĩ Nike milioni 50 akorwo nĩ Adidas milioni mũndũ ũcio akĩinũka Kenya nĩ millionaire mũndũ tagwo Bolt record world holder second ticket na 9.58 akanyatha karia na kondeka baika ona amũrora nginya gũkũ mbere nĩ ũratena maguku no kũgĩiwo athuri a kanitha makauga horiai ngome onio matarega mũhothi atĩrĩrĩ tũreki haha rauga Ngai ndakarĩria igũrũ arĩa me haha mathũkũmaga na ruo ina mawĩra mangĩ maritũ na mawĩra mahana ihera ndĩrahoya Ngai atũcenjerie arĩa tũthũkũmĩte makĩrima mĩaka 10 na thĩna arĩa tũgũtũkĩte na maikrofoni ici Ngai ahũthie maũndũ arĩa mũrokaga nyamaki makĩroko andũ marigiti na nduma kũiyũria matatũ kuma rũcinĩ kinya thaa 3 kũina mũno nginya ũkaroga ta wĩ mũrĩhe nĩguo nyanya wĩ rĩera-inĩ ũtigĩkũ gĩtĩtwo kinyama twĩretwa kĩrĩa mũndũ akoraga mwakinya coka ũringwo thiri tira kinya ngano ihaga gũkandĩkĩra ndinasikiza irio kwandia hau hau no wĩrwo mwĩroreri ũkinya gũhutia TV ũkarobisha mũgũti hanini agekete mwĩroreri koguo mũndũ gũgwĩtĩte kĩgoco gĩake nĩguo mũinũra mũndũ ainama hatĩgawa mwena ũyũ ngiri 10 ngiri 3 thutha wa maũndũ mau mothe no gwĩra tũkĩhunjia na hinya tũcokaga tũgacenjia volume tũkaingĩra hatha tũkauga rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta andũ aitũ mũndũ kuma na command ya thikũ nyingĩ yaingĩra mwena wa mbega rĩu ruta kĩrĩa wĩna kĩo nĩ kwĩyendera ĩrathima indo icio mũkundia itũ maĩ na kũhe ciugo cio ritũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nĩ agakundio no mũndũ ũcio nĩ na command mbere kĩhunjio kĩu ndahoya Ngai ehereria hunjia command yanjia mbere ĩreke arĩa command twahanda hakinya tũgacenjia volume rĩu nĩ haragwĩtia kĩndũ ngĩrĩa tũharĩ na rithim tũmwe command ground cianyu I finished by this year that Jokera Verdi arĩ kigongona atĩ Ngai auga ndakarĩria igũrũ rĩke atĩa na rĩ igũrũ rĩcoke rĩarĩrie thĩ ndĩrona mũrore sequence Ngai akarĩria igũrũ na rĩo igũrũ rĩarĩrie thĩ gũtirĩ inyuĩ kahora thĩ nayo no ĩcokerie ngano tũthikĩrĩrie haha atĩ Ngai akarĩria igũrũ rĩarĩrie thĩ ũguo igũrũ kwarĩria thĩ nĩ mbura rĩkarekereria nayo thĩ yarĩrie ngano ona ndibei yarĩrie ngano na ndibei au ha ndibei ĩtĩkũrũka ona maguta ũhoro tũthikĩrĩrie haha sequence nacio icio ciothe icokerie Jezireli ũhoro ti Jezireli yes hau harwo Jezireli ĩkĩra rĩtwa rĩaku rĩu reke twambĩrĩrie na inyuĩ harĩa hegũkinya ĩcokerie uguo nĩwe Jezireli no mũĩ no ngia wanyu
Ndina ra Jezreeli haha. Hau he Jezreeli kira ritwa riaku. Haturambiririo Ngai nakariria iguru. Iguru riarerie thi. Thĩ yarĩrie ndibei na ngano na maguta. Nacio icio ciothe ciarĩrie JJ. Rauga ciarĩrie JJ. Biblia wa JJ. Ciarĩrie ũ. Tell me ciarĩrie ũ. Ngai akarĩria kĩ? Na igũrũ rĩarĩrie kĩ? Nayo thĩ yarĩrie kĩ? Na ngano yarĩrie kĩ? Nayo ndibei maguta. Sasa kule rauga kĩtoti we. Rauga kĩtoti we. Toro mwana inyuoyo. Mwathani akohe kĩhuruko gĩtathira. Kĩtoti we uyu mũno. Tani tũmbie irĩngĩ. Ngai akarĩria kĩ? Na igũrũ rĩarĩria kĩ? Na thĩ yarĩria kĩ? Ngano yarĩria kĩ? Igũrũ yarĩria kĩ? Ciothe ciarĩria ũ? Amũtigĩka wega. Ciarĩria ũ? Kũgwata rĩtwa rĩaku ciarĩria ũ? Ithuĩ, ithuĩ, gũtirĩ mũndũ ũtagwo niĩ, gũtirĩ mũndũ ũtagwo ithuĩ. Gwata rĩtwa rĩaku. Ngai akarĩria igũrũ. Na igũrũ rĩarĩria thĩ. Na thĩ yarĩria ngano. Ngano yarĩria ndibei. Ndibei yarĩria maguta. Ciothe ciakerere. Bishop wanyu Ngai aratũma mũthiĩ mũgĩe indo icio mũtikahane gathuri kehogete gũtwara na ngua karebu atigire na ciana ciake atareka hende yanyu nĩ njira atareka hende ya saa nĩke kanua gwĩka wagĩrwo na ngua karebu karwa saa thama hau ũkĩyo mtu ũcio na ũtara ũru kana hagia mũndũ kũmahakania Kama kathuri gatokotia na mkabu akaribu kale korua karora sana kamoro. Ora ndwaki. Jonathan bwa karibu agekua ri atigira randu ake. Mutikanagie ndibei. Na mutikanake nyumba, na mutikanage broti. No muhandage thabibu. No mutikanagie. Na mutikanake nyumba, na mutikanagure kia. Nĩ mwana thaa ici twĩna andũ gatagatĩ gaitũ matũraga monanagia kũrĩa broti iragũrwo matuga ĩno broti muoyi andũ makire kaga wĩ nyamũ andũ makire tondũ he maũndũ watigĩirwo nĩ ngoma methĩna harĩ we. Today we are declaring mĩrimũ ĩrĩa mũthĩnagia mũhone. Ndũkanagirio kũrĩa kĩndũ kĩa bodi kũgũra. Ndũkanaremwo nĩ gũthiĩ na ndege ũngĩhota kũrĩha. Ndũkanaremwo nĩ gũikara harĩa ũngĩhota kũrĩa. Hatikanagie mũrimũ ũkagirwo kinya bedroom gwaku. Hatikanagie mũrimũ ũgatũma wĩrwo njaga nĩ ciana igĩgũthambia. Ngai aroareria igũrũ. Na igũrũ rĩarĩria thĩ. Thĩ ĩno nayo kũhe ngano. Ngano yarĩrie ndibei. Ndibei yarĩrie maguta. Ciothe igũcokerere. Ũkamera Reverend Mwangi. Aukana mũndũ gĩtoko. Mathiko-inĩ twathiũkĩtie gũkarĩra kũrĩa tũiyũire gĩkeno no kũmũtwaraga kĩeha na wona mwakinya kĩeha ngoro cianyiga kũmũira kũrĩa ikeno kĩeha-inĩ gatwara kĩeha ikeno-inĩ kũrĩa ikeno. Tunasikiza ya Rũbũrũ. Matilo kwa nasikiza. Moyona ni. Okay, nasikiza. Utukero kampi. Kamara no kagero tukinye jamu. Na tutiage confident. Tena kwaria. Igoro rĩa mwanake ũyũ onde mwĩtwo mwanake. Thank you. Nĩkwenda mamu wanyu ũguo. Thank you nĩgwĩka ũguo rekire. That's what wise men do. Na nĩgetha nekere mũtungatĩri arĩrie tĩri ũyũ. Ndĩrenda gũkwĩra tĩri ũyũ ũrothiĩ na mbere gũkwagĩrĩra. Nayo ndeo yaumire rĩ kũrathimwo nĩyo. Gũkena-rĩ nĩ nyondo iria wokire. Twarĩtie cũĩ mwana wa Njukũ tukĩra andũ Mwathani akĩhĩtũka andũ-inĩ hĩndĩ mũndũ athiĩte mũndũ magĩkuthũkana kũu akĩrĩthĩirie akiuga kũrathimwo nĩ nyondo ũrĩa waumire nĩ ndara waumire gũkena-rĩ nĩ nyondo iria wokire. Rĩrĩa twonana na inyuĩ rĩngĩ nĩngamũthomithia kĩrathimo kĩa nyondo na kĩrathimo kĩa gũtotia nĩgetha ngore nĩkĩ gĩtũma mũkabia hutagia mwana haha nakĩo kĩrathimo kĩa nyondo nĩ kĩ.
Ngai witũ arotũma mũgĩe na kĩ nĩguo na mũgĩe na kĩrathimo kĩa tĩri. So kogi Ngai akũrathimĩre tĩri na akũrathime wĩtĩkĩrĩke maũndũ marĩa ũreka. Mamu wawe mamu wako gĩa kama ni amkere mheshimiwa kwa sababu okay uko sawa modo daga kwe tuko na hida yao dugo mtumende kwa tukipatina githomo amkimkisha nikara wala modo wagai na mamu wa I'm telling you you are okay hida mono wale danyina auma ni handekekire ndagacoka ndeno kuma ukore gacoka ni tĩri-inĩ nake nĩacokete gwĩ tĩri ũyũ nĩgetha gĩe na kĩrathimo na ndathimi nyingĩ ciumaga haha. Njĩtĩkĩriai njarie kaũndũ gaka. Niĩ ndĩ mũtungatĩri Ngai mwamũre, ona nĩngwenda mũhe ngũbia ũhe maita nĩgetha njarie na authority na njokerio effort ona mũthĩgi no kũhakuhĩrĩria tondũ ngwenda kuga karitari twa karango na nĩ ndakena tondũ nawe haha hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩkĩra nguo ici nĩgetha tũmũrathime tũtikorwo na kĩrathimo kĩa mũciari tũkorwo na kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri Ngai. Ndũkaingĩre kanitha-inĩ ũrathimwo ũtue nĩ kwarĩka akorwo ndũrĩ kĩrathimo kĩa nyũkwa ndũrĩ wonga pastor wanyu na ũngĩona pastor ũrenda kuombwo nĩ mwaganu. You know, I love patience. I never have patience. I'm sorry. More about the kind of here. There are ukikona kama ukikona mbele yuko kabla ya pastor uga ati adu marera inyogo ati ena ilia itakatifu. Ndio kitu mtukivu kamera. Ukikona pastor anywa mwera mwana iyo ukamenya kwa shetani kataka na usikawahi nyonya mchungaji yote. Unasikia hiyo? Utuloke dia kuba menyana kila mmoja nyoto tikia Alfred Asha Alfred nyoto ciao itire kirathimo nyoto ciao ni kanwa iri gakoretwo akoro we hana ni gukite na mundu ngari ni tondu twakura uguo ni uri ongithio umenye teni papa ciaku naire tiho kana usina wala wallet na mpesa balance ukalika na kadi wao kile noyo toisi siato siale isituogire ite kindu kiki kine nikorwo nacio tiga kirathimo mutumia ucio nyitogwe ndathimira mwana ucio ona uma na harori kirathimo kia nyondo nikiharagiria mundu matuhuhu kirathimo kia nyondo nikigitagira mundu huho thii murathimwo ni aciari anyu aria mari muoyo you have that blessing no ule muno wakani bata tutigane ni mahinya but you may even go on ogore mwaho wa marigo ni uru muno na nditwana kwa kaiki twina njage ati mwandu angi muhe ngiri ehe Wothe wake makwĩrigwo wĩha rĩmwe nĩtũrigagwo tũnathikwo na thoko nĩ ũndũ handũ hothe harĩa andũ aingĩ twĩta mũcemanio we mũneo wa igĩrĩ ndamũtũma atumia ũragia mũkũnei nyũkwa nĩ arĩte karangu no kũhotekeka no tũrĩ mũndũ mũndũ nyũkwa nĩ araurĩrwo atĩ tũnwandĩhĩra tete nwandĩhĩra renti darling kiri 20 nyũkwa nĩ araurĩrwo atĩ na hinya ũguo no inyuĩ mwatuĩkire ũtatũ mũtheru we nowe mũtumia na nyina nĩ mũhiki ũrĩa thĩinĩ rĩtwa rĩaku na rĩaku oro na rĩaku atĩ ona rĩaku rĩngĩ Ngai aromũrathima ndiũ tũgwĩka atĩa no ithuĩ mũtikinyĩte tĩri mũkwenda atĩ twarĩrie tĩri ũyũ ũgatũhe kĩndũ tondũ tĩri ũyũ gũkũ gwakogi ũthiĩ tũnyitanĩte nginya England tĩri nĩ ũmwe tũikarĩre maĩ nĩ ũndũ ũnyitĩte haha sindu no ĩthio kwanyu tũnyite
Ndio mkikia mathiko-inĩ. Hena thĩna kũhutia tĩri. Na tũkinya hana tuona bara yothe hĩndĩ-inĩ. Na maigĩrĩ nĩ tũgacoka kũ. Ti mũndũ kaingĩra ndani. Haha my brother gwĩtwo Karangu. Na niĩ kwenda ũnyite tĩri ũcio twarĩrie. Amba warĩrie tĩri ũcio wĩra tĩri ũyũ tuĩka kĩrathimo harĩ niĩ. Kũrĩa guothe ngakinya bũrũri-inĩ wa Kenya. Ingĩkona handũ hega ngegwatĩra. Ona gwitũ kũrĩa guothe nyumĩte. Ingĩgathiĩ kuo njuge kũmbere nyũmba gũkamera. Tĩri ũronjĩtĩkĩra. Wathani twarũgama na maguta maya. Nĩ tondũ wa Kogi ekĩte. Kogi okĩte agaka nyũmba kwa mamu wao. Tondũ gũkũ nĩ kwarereirwo. Kũrũthĩrĩria arona kwao nĩ gũthingũkĩte thingo. No araiguithĩka thĩinĩ wa ngoro yake angĩũka mũthenya wa ũmũthĩ no acokererie rũthingo rwa nyina kũrĩa arereirwo. No ũkorwo mamu wao agete gwaka nyũmba njega nĩ tondũ wa marĩmia marĩa arĩmagia nĩgetha Kogi athome. No ũmũthĩ Ngai wakwa nĩ mũhete mĩeremano akaumagara agathiĩ Nairobi agathũkũma na moko maya manyitĩte tĩri athũkũma namo akona na ekoba kwĩyenda no akwamba gũcokia wega na mũciĩ na tondũ nakĩo kĩrathimo kiumaga na mũciĩ. Ngai wa kĩgongona nĩkĩo gĩatũma tũke twarĩrie tĩri ũyũ wothe tũnyitĩte na moko maitũ. We tĩri ũyũ ũrwetĩkĩra kũrekereria indo citũ. We tĩri ũyũ ũrorekereria irathimo citũ. Nĩtũĩ nĩ ũiguaga, nĩtũĩ nĩ ũrĩ matũ, nĩtũĩ ũngĩarĩrio nĩ ũiguaga. Nĩkĩo gĩatũmĩte tũigue atĩ we nĩ waragĩrio kĩrathimo na nĩ waragĩrio kĩrumi. No rĩu twenda gũgũtinya hinya wa kĩrumi tũkwarĩria hinya wa maguta ma kĩrathimo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ o ũguo ndungata ĩno yanyita tĩri ũyũ Ngai wa kĩgongona ũrotũma tĩri ũyũ mwĩtĩkĩre. Arereirwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, arereirwo gũkũ o ta ũrĩa kũrĩa mamu wao ekenete, o ta ũrĩa mamu wao arauga atĩrĩrĩ mũriũ wakwa ũrorĩma gũkumia ũrothiĩ ũthereme na ũthiĩ ũgacĩre. Tĩri ũyũ ũrotuĩka ũtonga, tĩri ũyũ ũrotuĩka kĩrathimo kũrĩa guothe agathiĩ. Mĩhaka ya kũraya, mĩhaka ya gũkuhĩ angĩgathiĩ kuo akamĩtuanga gũtirĩ kũndũ atakaingĩra. Namo matata maya maraikũrũka twaigua igũrũ nĩ rĩaragĩria thĩ naguo thĩ ĩgatuĩka ya kwarĩria ngano, nayo ngano ĩkarĩria ndibei, nayo ndibei ĩkarĩria maguta. Naguo ũndũ ũcio wothe ũkarehe gũtherema na ũkarehe kũgacĩra. Maguta maya maitĩkanga ũũ ũguo manyũrũka maumĩte moko-inĩ maya. Ciana ciothe cia mũtumia ũyũ irogwatio kĩrathimo gĩkĩ. Ndaciarire ũmwe aciarĩte aingĩ na angĩkorwo tĩri ũyũ nĩ ũrĩ mũgambo wa kĩrumi kana mũgambo wa thata nĩ twagũthatũra rĩu, nĩ twakũranĩria na maguta. Tũiga rĩu ũroetĩkĩra kũhingũka, tũiga rĩu ũroetĩkĩra kĩrathimo kĩrauma moko-inĩ moko maya marotonga na mathereme. Nake maitũ akĩrwo nyũmba ya ũrugarĩ arotũra matukũ maingĩ twamuongerera ũingĩ wa matukũ. Ndangĩakĩrwo nyũmba ĩno acoke athiĩ na ihenya twakuongerera matukũ maingĩ magũtũra wona ciana igĩũka. Ciana ciaku irothiĩ ithereme iria ciothe iciarĩtwo gũkũ. Angĩkorwo kũrĩ kĩrumi gĩate matingĩgĩa marothiĩ magĩe, na angĩkorwo gwĩ kĩrumi gĩate matingĩhika marothiĩ mahike. Angĩkorwo kwĩ mĩgambo gĩate matiratherema marothiĩ marathereme. Nĩ gwakĩtwo kĩhingo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aingĩre mũciĩ ũyũ. Kĩhingo kĩu kĩrotuĩka gĩa kũhingũka thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩria ithatũ mũraini wa kanana ũrĩa wĩna cabi ya kũhingũra etagwo Ngai. Nĩwe twaria. Maguta maya maromwĩtĩkĩra, maguta maya maromwĩtĩkĩra mũciĩ ũyũ, maguta maya maromwĩtĩkĩra tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani tũrũgamĩte ũguo nĩ tũnyitĩte mũndũ ngundi ya tĩri. Kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya nĩkuo tũgomanĩtie haha. Kwĩ mũndũ umĩte Nyĩrĩ, kwĩ mũndũ umĩte Mũrang'a, kwĩ mũndũ umĩte Kiambu, kwĩ mũndũ umĩte Naikuru. O kũrĩa guothe tumĩte rĩ tuga atĩ nĩ mũthamaki mwega. Tĩri ũyũ ũrotwĩtĩkĩra, tĩri ũrĩa ũhingagĩrĩria mũndũ na ihingo ithano cia kaunti iria mũndũ arũgaga nĩgetha athiĩ kũndũ kũngĩ. Tuga ithuĩ kũrĩa guothe tũgathiĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ũgatwĩtĩkĩra. Tĩri ũyũ nĩ kũrĩ mũgambo wanakorwo we wa thakame na wa kĩrumi no korwo arĩa maũrũrĩrĩire nĩ makinya magĩka maũnyita. Angĩkorwo kwĩ mũndũ kwĩ kwao gwĩ kĩrumi gĩa tĩri na nĩ aũnyitĩte twakĩarĩria kuma ndagĩka ĩno kĩrumi kĩu kĩrothama mũciĩ ũcio, kĩrumi kĩu kĩrothama mũciĩ ũcio, kĩrumi kĩu kĩrothama mũciĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo kwĩ mũndũ umĩte tĩri wa mbara ũrĩa ũrwagĩrwo nĩ ũndũ wa mĩhaka andũ makĩharana, Ngai wa kĩgongona tuuga ũũ ũrotũrathima na mĩgũnda mĩingĩ nĩgetha tũtikanatwarage mbara mũciĩ nĩ tondũ wa kiugo tĩri. We tĩri ĩtikĩra moko macio makũnyitĩte kũrĩa guothe tũkorota, kũrĩa gwakagwo, kũrĩa kũgũragwo, kũrĩa ciakorwo cia ngoroba, kũrĩa kumaga nginya maguta na kumaga indo njega, kũrĩa kumagia magetha na gũkaumia indo njega, nĩguo tuuga atĩ nĩ twakwĩgwatĩra. We tĩri ũtwĩtĩkĩre na twahoya ũguo twakũnina kĩrumi kũrĩa guothe makinya mathiaga. Ngai witũ ũromatongoria. Mũndũ akiuma gũkũ rĩ egũkua tĩri wa gũkũ wa kuma gũkũ aũtware nginyagia kũrĩa aikaraga.
otogo no togo tugatiriri kirathimo kia maguta ma maitikira guku tondu mwe tugukite gwikira wira woria konge ngai umurathimite angĩkorwo kwĩ mũndũ ena gwaka kwao na nĩ kwaremire twakanga gathia gake angĩkorwo kwĩ mũndũ ena gwakĩra mami wao no thĩna wa mbeca ũkagiria angĩkorwo matarĩ ma kĩeha twĩkage magongona ma kũrathima na kũhingũra manyũmba aciari aitũ marotũra mũno nĩgetha matũre makenagĩra kĩrĩa mathomithirie ngai wa kĩgongona nĩtwarĩria tĩri ũyũ with the command of heaven the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ugatĩri ũgwĩtĩkĩre tĩri njĩtĩkĩra the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Utanaikara thĩ ndũgaikumbuke gũikara thĩ. We want to do it the way it's supposed to be done. Twendaga ithuĩ Kristo gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. Nĩ mũkire rungu rwa maguta maya ũmũthĩ kanitha ciothe nĩ haha no mũrungu wa maguta mau. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra kanua gaku tohoro nĩ Reverend rĩu ndenda kanua gaku kahoe. Na tũtigũthe mwĩ kũhoya I will lead you in this. Tondũ nĩ ngwenda tũkorana tũrĩ akũrũ na nĩ ngwenda mũrĩtĩo nĩ arĩa mwanatungatĩra. Ciana iria mũthomithagia cikamuma na thome. Oya gũkũ kũu kũnyitĩte tĩri nakuo. Ndĩrenda uge thutha wakwa Jehova arĩria thĩ ĩno mĩathe rĩu arĩria igũrũ riurie mbura kũrĩ thĩ ĩno nĩgetha ĩrute kĩrĩa tĩri ũrutaga andũ makahũna nyamũ ikahũna arĩria tĩri ũyũ nginyĩte ũyũ wa bũrũri witũ ũyũ wa thĩ ĩno njikaraga ũnjĩtĩkĩre na ndũkandege ũhe maciaro ũhe ngano ũhe thabibũ na ũhe maguta na nĩgetha ndũre wega tũcokagia ngatho rathima kũrĩa njiarĩte na arĩa manjiarire na arĩa tũciaranĩirwo na arĩa njiarĩte ona nĩ magoka thutha ũyũ arĩa tũtindanagia arĩa tũrĩanagĩra arĩa tũmathithanagia na me tĩri-inĩ ũyũ tũrathimire tĩri ũyũ no tũiguithanie we Kenya tĩri wa Kenya nĩ wamenyerire thakame o thutha wa ithurano andũ a maguta maitũ ũmũthĩ twahinga kanua kau nĩ wamenyerire thakame na mĩtino ya barabara na gũcina macukuru nĩtwagũkania rĩu kanua kau kendaga thakame ya ngenge ya tongoria ya Wakenya ya aciari nĩtwakahinga rĩu nĩtwarĩa Jesu twahinga kanua kau getaga mũndũ ihinda rĩtarĩ ikinyu tĩri tũgũikara gũkũ na nĩ tondũ wa ciugo icio ciario nĩtetĩkĩrĩka nĩ twa Ngai ithe